Riendekithia ria mwahumwe wa muingi ria mathukuru mahingwo nigetha miaki na uthukangia uria uraimira mathukuru-ini uthire nireganitwo nario ni atongoria nene thirikari-ini matongoretio ni munini wa President William Ruto. There is no school that is going to be closed early. Anybody who thought that we are going to close any school early, learning must continue. All our children must be in school. We will deal with the criminals and crooks that are working on undermining the reforms that we have put in place and trying to blackmail government to change course. Trying to choreograph pressure on us is wasting their time. We will not cave in to choreographed pressure. Nige Minister wa Githomo Dr. Fred Matiang'i ni oritie ndakagũagũe na athie na mbere kurutithia wira mawatho maria agathikite niguo githomo kigacire. Thirikari irutire murugamo ucio thutha wa mucemanio na anyiti itemi sekta-ini ya githomo uria wiguithanirie ati kugia na mucemanio mweri-ini wa kenda wa kwarĩrĩria uria mutugo ucio ungithira kaimana. All stakeholders support the Ministry of Education reforms measure meant to streamline the education sector and urgently call an end to the unrest in schools. Aciari nao no maikitie mugambo wao ndereti-ini ino makiuga onao ni marenda macokio ma ciuria iria menacio ciegie miaki ino. Thirikari ni ikoretwo ikiuga ati murigo wothe wa gwaka mathukuru maria macinitwo wagĩrĩirwo ni gucokerio aciari. Mugaro na mendekithia maria makoretwo kuo kuma kundu na kundu makwenda macukuru mahingwo kugerera ciĩko iria ikoretwo kuo cia arutwo gucina macukuru thutha wa atongoria a kanitha guikara thi na nyiti mwana ruhonge-ini rwa githomo ni gwitikanĩirio ati undu uyu ndũgwĩkĩka. Riu arutani anene nio matigĩirwo murigo wa guthie na mbere na kwaranĩria na arutwo niguo kurigĩrĩria ciĩko ici guthie na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.